ingethora kuigua wega nditage mutimbo tuingure murango wa ngoro nyingire ingethora kuigua wega nditage muthamaki dama kwa Mobile Spares Saimwero watea salimiana Mombasa Yetagwo kamwana no riu njitagwo ndadie Yetagwo wambui no riu witagwo mami na marehe musene tumunererie gacirae magerie munyakandu angithindigana rugi na marehe musene tumunererie gacirae magerie munyakandu angithindigana rugi nduingure murango wa ngoro nyingire ingethora kuigua wega nditage mutimbo tuingure murango wa ngoro nyingire ingethora kuigua wega nditage muthamaki Samboro era Musa Nasri ne kwendo Twanyendeire mbia tondu twanidiare onake Twanyendeire ritwa tondu twakire cukuru nowe tuna Ngai kimenya nikionire nahoyaga Ngai wendo yugeme kugema nowe tuna Ngai kimenya nikionire nahoyaga Ngai wendo yugeme kugema tuingure murango wa ngoro nyingire ingethora kuigua wega nditage mutimbo tuingure murango wa ngoro nyingire ingethora kuigua wega nditage Dangote pale Anto Nova Prime Thank you. Etagwo Tony Young. What's up yo? Tumejaribu. Tumepambana. Tony anasikia. Tony ugareda. Tony. twenda keyboard yogero volume ali ana sign language ukomiogerera no ego ndukiroreka na hakimu ya keyboard nako ajira tira na call technician Dave ndirarigori technician Dave na andu ngihutia hau ciore ciothe uhurirwo guku bara ya hina hi toro wa kayava mara moja haya torekera maikio ya Tony yangu miogokerera na ungetha daga struggle mo yeta 1 2 ejega ndiraiguika pio kani kwa daci ciakwa guku gicigo kia ubunge ni irakinya proper ina thukana ndamena uri turega ino turikinya handu itukari na uri to original to akwa tutu yeta 1 2 check 1 2 we sawa ndi sawa ni kana guha ici ndi sawa reke tuhuthire ici ke guha ici uthakwa comfortable yeta 1 na mara emoshane ici kwa munyiganyihia guys yeah koro very much comfortable kuna mwana Facebook live tumeingia live goda twende sasa twende amenya ni mwaki wa kuotea mbali gai isi ni mwaki isi kare draw isi hindu gathie mearie taria uraigua te taria na icio 1 2 isi sie sawa isi da wado wajokia Mexico mutika kora kiarie mundu rete Bora urukia moto. Bora urukia mwana wena mama. Twende sasa. 1 2. Ejega. Si sawa. Utikita takilisha ni kamera giki. Karibu sana Tonia. Asante. Wale mweli waikomi twendi baba vitwa age twaro kavenguria oi jomo wale mweli waikomi twendi baba vitwa age twaro kavenguria
kana tondo niwe njamba ya inya ya guku witu Kenya. Tony Young in the building, karibu sana. Ainge ni aria mariraga baba witu anyitwo na tho ciaku ciakenaga oi oi jomo baba tiga gukena twakuririkana tondo niwe njamba ya inya ya guku witu Kenya. Karibu sana Tony Young, Smart Girl Jenna, kuona tena sana. Purity Nesta na kuona tena sana. Rosie Jenga na kuona tena sana. Kwari mweri wa 10 baba witu anyitwo agitwaro kabenguria oi oi jomo baba tiga gukena twakuririkana tondo niwe njamba ya inya ya guku witu Kenya. Karibu sana mwana wetu Mwaniki, karibu na kuona tena sana. Kabanjao na kuona tena sana. Dagota in the building. Nyandarua true sana, what you doing? Hey, hey. Ugahiye thando nini ndimuhei matemo inyumu ciarĩtwo thutha wa mbara tondo muigu wa gatari ng'ano iria cia marimu mbara ndĩrĩ mwagona rekethire imuiguage gĩtwo mbara hĩndĩ yarĩ ndathano gũtirĩ warĩ kuo ngĩendengĩrwo matigari matirongio no muthi uyu twi haha mangĩigua ku ngoro no kũrũgama. Hey, no masana. Matigari majirongi. Nĩvyo matigari. Wona muthuri mukuru agithie na mutirima ocereire agithie akĩaragiria nĩ mbarere ahũrirwo akiuno rĩa mũkũmũ wĩyathi ũyũ arutirwo hanene. Muoroto wao matuĩte kaba mathire biũ kaihwa na gaicũkũrũ no twĩathe magĩbatithio marĩtwa itoi-na imaramari Ngai arĩ tha Kenya nĩ tweyathire. Nancy Nyambura na kuona sana. Richie Derrick na kuona tena sana. Rachel Jenga, good afternoon. Yori wake mende na kuona sana. Smart Girl Jenna, what you doing? Piano iko na miss kidogo. Matigari manjirongi nĩ macokagĩrio ngatho kũigua nĩ maingatire Mũngeretha igũthana mĩcinga yarĩ ya gwĩthondekera magi marathanaga memogite. Matigari manjirongi nĩ macokagĩrio ngatho kũigua nĩ maingatire Mũngeretha igũthana mĩcinga yarĩ ya gwĩthondekera magi marathanaga memogite. Tony Young mwenyewe tena sana, twende sana baba. Hey, hey, hey. Urwa matigari majirongi ni rwaja.
Cha. Karibu sana. Sana. No inde ndaigera nie toni yangi mwajerire njukage guku mwajerire ndoka nie toni yangi gathenjero nguku ya jamba na ninganywa thubu wake nithinjirwo narua nie toni yangi ndingetira giathi gia njoi witũ anjĩtĩte njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira oi Technician Joy. kahora Okera. Cha. mũikinya Kairũ nĩ araitire mwana araiganda rĩ nyondo cia kuongo korwo ararĩ mũgĩ mũikinya Kairũ akĩamũhete mwetha wa ng'ombe kĩrimũ nĩ kĩũru kĩrote mairigũ kĩgĩraga ithano na banga kĩrohaica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ kĩrwo gĩkambeti gĩkahe maniu kichwa njĩra ya ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira kahora ti mũno guoneire rũgongo rendia ndarako gĩikũrũka kĩanda nongo-ina rendi ũrĩ wa ndũnyũ na niĩ ndĩ wa thoko gũtirĩ ũtendagia matumbĩ hau ngũutĩirie rendia ndarako kĩiguo kĩra na kũngũ tũrĩkanĩre rendia ndarako ndaĩtia kũgwanja ng'agwa kĩingo-inĩ na mũndũ njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra guoneire rũgongo rendia ndarako gĩikũrũka kĩanda nongo-ina rendi ũrĩ wa ndũnyũ na niĩ ndĩ wa thoko gũtirĩ ũtendagia matumbĩ au ngũutĩirie rendia ndarako kĩiguo kĩra na kũngũ tũrĩkanĩre rendia ndarako ndaĩtia kũgwanja ngagwa kĩingo-inĩ na mũndũ njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa ũrenda gũkĩra ũndore manyira uga mũcemanio harĩ Kangware ndundu mũgwanja cia mĩũni mwanake tĩtio ngiri ithatũ na itangi rĩa maĩ mwanake oi ĩ mwanake wa kuma Gĩthũngũri itangi rĩa maĩ kũrutako ta ng'ombe igĩrĩ cia ngirendi kaba gũikara ũguo ndirenda ndikwenda gĩtũgĩikũrũka ya Kangoco gũtirĩ waragĩrie rĩngĩ no Joy wanegenaga na zatirĩ kũra Kairĩtu ngũkũhoya namba ũgathiĩ kwĩra mũtumia tarĩ ũndũ mũnene wonete kairĩtu kanini ti kega kairĩtu ngũkũhoya namba ũgathiĩ kwĩra mũtumia tarĩ ũndũ mũnene wonete kairĩtu kamumo ti kega kairĩtu kamumo kairĩtu kanini ti kega ti kega kamumo maya matumbe ya maboiro oi
Shamara. Ino ende ndaigera nie toni yangi mwanjerire njukage guku mwachirire ndoka nie toni yangi ngathenjirwo nguku ya jamba na nenganya thubu wake nithinjirwo narua nie toni yangi ndigitira giathi kia njoi witũ anjĩtĩte njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira Maya matumbe maya mavoira oi maya matumbe maya mavoira. Come on, Tony Young. Chome ni studio, wacha tuchome. Gordon leo unatuangusha. Mobokotinya ando aitũ ndĩmwĩre no makinya merĩ na kuna no makinya merĩ na kuna no makinya merĩ na kuna Diogua makinya merĩ daisire magua nyina wa twana twakwa nĩwanyendete ma ona ningĩũrio nĩndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndũirie memory tukiaragia nawe tugacirĩra ciaro cio rwitũ na rwa ciana citũ ngĩũria kũrĩa wathire tondũ no nguonaga gũkũ ũkĩerera ingĩkũmici ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno na wendo wa ihera toxic love. Acha mimi wacha nitoke toxic love. Karega. Hey. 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 Sha. Nĩndahĩirwo mũcene kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ ũigire ngita ndĩngĩiganana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma gũtirĩ ũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwegeri rwageragĩra thome wangea ngĩũria kũrĩa wathire ndũnoguonaga gũkũ ũkĩerera ingĩkũmici ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno wendo wa ihera toxic love. Atu watoke kwa toxic love. Katika idea 345 MKTKN Sako, thank you so much kwa rockstar. Susi Preti na kuona sana. Ngada wakirinya ngakwera watea. Piki wa msona kuona sana kwa rockstar na kuona tena sana. Nyandara true song. Kaiga waki boni recho jenga. Estadu. Ndanehĩta mũno mbere ya maitũ na arata magĩkanyona nawe rĩngĩ makanjĩtha bata ndoro manota kũrogwo tondũ mweri ndũthiraga tũtonetwo ngũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ngĩhe ngoro kamweke wĩthikĩrĩrie ngaigua ndakũmici mũno no ndahũthĩra meciria makoiga nyume njĩra ĩno wendo wa ihera naguo toxic love. Chalo di Prince na kuona tena sana. Modeste Alana na kuona Joseph Maisha Priscilla Direito. Jenny Mbuya na kuona Joseph wangu na kuona sana. Modeste Alana na kuona tena sana. ingĩgatuĩka mũmbunge nĩngathondeka watho wa gũtetera arĩa othe
mahinyagĩrĩrio nĩ wendo tawe. Abeja naki. Guys. Joy inajulikana. Okera rege jigue. Ingĩgatuĩka mũbunge ngathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo tawe, tondũ ndanakanyuĩra nĩ njũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke ituithanagio nĩ watho. Ingĩũria kũrĩa wathire ndũnokuonaga gũkũ ũkĩerera, ingĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njera ĩno ĩno aihera toxic love. Turamenya nũ ũrainĩrwo no sawa. Ndirenda gũtinda ngĩtendereria. Ndirenda gũtinda ngĩtendereria mũno. Svangan tena kuona sana Kadua, what you doing Rosie Moigai? And love na kuona tena twatigaria ndagĩka igĩrĩ tutorogia ida. Ndanehĩta mũno mbere ya maitũ na arata mangĩkanyona nawe rĩngĩ makanjĩtha bata ndoro manota kũrogwo tondũ mweri ndũthira tũtone tũngũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru. Ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nokuonaga mũgithi ũkĩenda, ingĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njera ĩno ĩno aihera. Let me tell you my story. Nimezaliwa Mtwara Tanzania, huko kijijini Chitori, hapa mjini nimezamia. Ndoto zilikuwa kucheza voli, magafra from muziki zikahamia. My daddy I'm sorry, kanisani ukupenda uliposiki na mutanisi nikaanza kuimba. Mungu si adhumani nikakutana na simba akanipiga kampani. Kuna walopinga kwamba sina kipaji fitina za chini chini marahamu anavimba, tapendwa na nani makonde watandaimba, kajipa tumani ipo siku nitashinda mana Mola ndo mpaji. Now I make my paper and I bless my family. Kuna walonicheka ezindavaga kanda mbili, never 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 never. Usikate tamaa maana Mungu anakuona. I remember mama told me my boy, binadamu ana wema, watakuchekeaga usoni ukiwapa kisogo anakusema. Usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa mema, ifanye ukumbuki uyaoni. Ndo maandiko yanavyosema, nilimtanguliza Mungu kwa Sara, magafra kaja mzungu Sara. Thank you my baby, you love me, you support me, I love you too. Shura to my nigga, just say wa mipango chabulo tachopa, I got love for you. Nyamamka Ineka Devi kuona na Kadua. Ineka Devi dara tekia arona tare marefe Kadua viene ko Devi ni komenya na sia Salimu aigwa matata mori kwa kama ndoroga mehani to bedoro geitha tabeto thikiririe mohoro matha kenda wona twalikire turoka na Dangote mwenyewe we ni tule guthikiririe hizo ndukatuine cia mugithi ngitafadhali toni tuimbie hizo ta kenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
Kiama kia DCP nĩ kĩeheretie ahũranĩri akĩo icigo-inĩ imwe harĩ ithurano nini iritanyĩtwo tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Mũtongoria wa kĩama kĩu Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua oigĩte matikũrũgamia mũhũranĩri gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Oigĩte mekũnyita mbaru mũrani wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ minista wa tene na mũnene wa watho wa tene bũrũri-inĩ JB Mũturi. In the spirit of collaboration and fairness under the united opposition and our resolve to unity ahead of the 2027 general elections leading to the identification of one presidential candidate to face William Ruto, we have agreed that DCP will support the Democratic Party in Bere North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained for the party's candidate to complete a full term, and hence DCP has agreed to give support to the Democratic Party candidate and start down our candidate at DCP. This decision has also been informed by the recognition that the Honorable Justin Bidan Muturi, the party leader of the Democratic Party, is a great leader from that region. Ihinda-inĩ rĩu kĩama kĩu nĩ gĩtetetie wongerereku wa ciĩko cia ũhũthĩku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ gĩkĩenda honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wacio. Hamwe na ũguo nĩ kĩorotete thirikari nĩ kwaga kũheana ũtheri thutha wa mbirarũ cia Jubaland kuonekana ikĩriũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera. Gachagua na amemba kĩama kĩu mekoragia na andĩki a mohoro marĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. If William Ruto's recklessness and casualness as militia from Jubaland continue to wreak havoc on the Kenyan soil is anything to go by, he must be advised that the presence of foreign militias in Mandera County is a direct violation of international law and a breach of Kenya's diplomatic obligations. DCP party therefore demands with immediate effect, 1, that Jubaland militia and all foreign militia be flushed out of our country and Kenyan soil with immediate effect. 2, that the learning institutions in Mandera closed due to invasion by the Jubaland militia and other terrorist groups be reopened immediately and learners be provided with security without atumia arĩa mahũragĩra biacara thoko-inĩ ya Kongowe ya kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ moigĩte mĩaka 3 ya wathani wa Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩrĩ na ũritũ mũingĩ wa kĩbiacara. Maroiga ngarama ya gũtũũra ĩthiĩte na mbere kũritũha, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie namba ya agũri arĩa marekinyia thoko-inĩ ĩyo. Mendekithĩtie mĩaka 2 ĩrĩa yatigara thirikari ĩthugunda mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhotithia mbeca kũnyaga kũrĩ mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Mombasa Mandy Francis yaratumenyithia. Ikundi cia atumia ahũri biacara kuma thoko-inĩ ya Kongowe gũkũ Mombasa rĩu moigĩte mĩaka 3 ya ũtongoria wa mũgathe William Ruto ũkoretwo wĩ mũritũ kuona andũ aingĩ matikoretwo makĩyumĩria kũgũra indo ciao. Marĩtwa makwa nĩ Beatrice Wairimu, ndĩ mũikari wa Mombasa na ndĩ mũhũri wa biacara thoko ĩno nene ya Kongowe. Maisha thutha wa mĩaka ĩno 3 kuma rĩrĩa twathuranire nĩ makoretwo me maritũ mũno, biacara nĩ ikoretwo ciĩ nditũ mũno na ciana citũ mũno ikaga mawĩra. Tũgakorwo ati urakora family imwe irategemea biashara oko ni ya muciari ni amarerire na biashara iyo na ciana ona ciagimara igakorwo ciategemea o biashara iyo ya muciari. Riu koguo wira ugakorwo nginya muciari ni ararituhirwo ona cio ciana okona ni ciarituhirwo. Nie ndokaga Kongowe ya kuruta wira wakwa no riu no njugire ni tuhinyiririkite muno ithu aria tutegemeagira biashara tondu wira uthiete thi ugakora mbeca ni ciathira ugathie bengi ugakomba ingi ugoka nacio igathira. Maroiga kuruta indo cia thoko mĩgũnda-inĩ na gũcirehe gũkũ thoko-inĩ ũkoretwo na moritũ maingĩ, makiuga makoretwo makĩbuta amwe a aruti ao wĩra nĩguo kũnyihanyihia mahũthĩro nĩ wagi wa mbeca. Mũndũ rarĩ na andũ 5 a wĩra arabuta ana agatigwo na mũndũ ũmwe nĩ tondũ wa mbeca gũkorwo gũkũ thĩ itirĩ. Koguo thirikari nĩ ingĩmĩhoya ona ĩgĩkaga miradi mĩaka ĩno ĩrĩ tũtingiuga nĩ njũru tondũ nĩ ithuĩ twamĩthurire nĩ thirikari itũ. Tũngĩhoya mbeca cicokio kwĩ mwananchi. Marathiĩ na mbere kuuga wagi wa mbeca nĩguo tũmĩte kũgĩa na kuongerereka kwa ciĩko cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga mũrigo wothe rĩu ũtigĩirwo atumia. Arabu tunyani ũkaingĩha mũno tondũ andũ aingĩ mena thĩna. Rĩu nginya ũkoro kaingĩha. Rĩu no kũhoya Ngai na kũkĩũria maũndũ magĩcenjie nĩgetha tondũ andũ aingĩ mĩtugo mĩũru ĩkĩkaga nĩ ũndũ wa mathĩna. Tondũ rĩrĩa mũndũ atarĩ na mbeca no ageciria ũrĩa wothe ekwenda gwĩka nĩgetha one mbeca. Na nĩkĩo ũrona ciana ikiuma na bara gũthiĩ rĩngĩ ona gwĩka maũndũ matarĩ mega, ũici ũkaingĩha nĩ tondũ onao nĩ andũ nĩ magimarire na nĩ marenda
gukorwo na ciringi muhuko wao koguo ithuĩ aciari nĩ tũkoretwo twĩna ũritũ mũno especially gũkũ Mombatha especially mũno ningĩ atumia tondũ athuri ona kwaiha mũno nĩ meheraga no ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũtigagwo na mũrigo wa ciana. Rĩu maroria mũgathe William Ruto gũtigĩrĩra nĩ athondeka maũndũ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte nĩguo kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. No twĩre thirikari ĩgerie ũrĩa ĩngĩhota onokorwo nĩ ĩreka miradi no mĩega ona nyũmba icio maraka no njega no niĩ ingĩhoya thirikari mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte macokie mbeca kwĩ mwananchi. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha nĩ ndĩtagwo Francis Madi. Kenda hĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũkũmanehwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane motoko matheire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Onjoria gũkũ Nairobi nĩ morĩtie thirikari na honge cia andũ kĩũmbe gwĩcũrania kũhingũra iganda nyingĩ nĩguo kũhota gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra bũrũri-inĩ. Maugĩte wagi wa iganda, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na gũkundĩra kwa mĩeke ya mawĩra nĩ gũcũngĩrĩirie andũ aingĩ gwĩkora hatĩka-inĩ. Kama sisi tuko hapa Kawangware, kuna challenge kubwa sana ya industry. Hakuna ka industry hata kamoja kwa hapa Kawangware. Sasa sisi tunategemea ka soko peke yake na kameuru watu wengi sana. Unakuja kuniletea nduthi na mimi hata sijui kuendesha nduthi, hata sijui mambo ya hiyo nduthi. Hakuna kitu tunasaidiana, watengeneze institute ile kubwa kubwa na ma industry watengeneze. Wanakuja wanaleta hizo pesa za empowerment, wanajigawia wenyewe kwa wenyewe. So yule mfanyabiashara mwenye anahitaji hizo pesa hafikiwi nazo. Ona onjoria nĩ morĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ĩgũthaitĩra onjoria nini, kũmahe gĩthomo kĩa wĩra wao oro hamwe na kũhingũra thoko makĩria. Hivyo tunaomba waweze kufikiria sana mambo ya mwananchi na kujali maisha ya mwananchi. Si unaona? So tunakula future mpaka Mungu anje atusaidie, au serikali kama inataka kusaidiana na Mungu watengeneze kidogo. Acha hiyo mambo ya kwenda kuimba watu mtu individual. Watafikia kila mtu lini na kila mtu ako na mahitaji yake. Ngorono ya wonjoria. Ahũthĩri a raini cia Airtel nĩ matanyĩtwo kuunĩka na hinya wa mĩrũri ya internet wona waki wa ceceni ya kũgacĩrithia mĩtambo ya data yarĩka mwena wa Tatu City, Ruiru, kaunti ya Kiambu. Ceceni ĩno njerũ ĩtanyĩtwo kũrĩka mbere ya mweri wa 3 mwaka wa 2027 kũrĩa minista wa ũtonga wa nenda-inĩ William Kabogo augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na njĩra itiganĩte. This project is, above all, a reflection of confidence in Kenya, in our economy and in our policies and in our vision for a digitally enabled society. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nextra rungu rwa kambuni ya Airtel nĩwe Yashnath Isur augĩte maratanya kwĩgwatĩra ũrĩa ndũmĩrĩri cia nenda-inĩ cirigagwo gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha kwĩhoka kambuni cia kuma Rũraya. We want to have data processing local, data storage local. It's not a choice, it's an imperative. This is going to happen. What we are doing is we are helping by addressing that local capacity requirement while understanding that the global capacity challenge for power is today quite acute. This data center will also attract global tech players, lower the cost of digital services and make it easier for Kenyan companies to grow, while Kenya strengthens its place as a regional hub for technology and innovation. Na macina moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako.
Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro. Nyanake acia timu ya Safaricom chapa Dimba All Stars shirabikire kiumia giacio bururi-ini wa Spain na uhotani munene muthenya waira ikiambura aruna ao thwa miaka 23 Huesca Academy na bao 3-1 ngucanio-ini yao ya kiurata. Bran Aroka arari nuoronire neti ya mbere ya Derek Okech ongereire yake ri mbere ya dakika cia guikiria. Nyanake ici ciacokereria Dennis Okumu arafuga bao igire gukuna wathaki Felix Muguti na David Wanyama makimatha cia muthia ya maithori ya Huesca irakunukirwo ni Nicolas Lopez. This morning we had a session to pass through to the decision making, to have like different options in one side and the other when the people has the ball, in this case the players. So it was a very good and very intense session, which is good for the boys. This afternoon we had a game against the seed team of the club. They were competing very, very good, physically good. The things that I think that they need to still improve in, and we're gonna work on that, is the finishing part, because they have a lot of actions where they could score, and the score can be better. But it's okay, if part of the process is the first game that they play here in Spain, so tomorrow we're going to have another one, and we hope that it can be always better and better. Coach wa timu ino ya Spain agitugire nyanake cia bururi kumana na mayo mao othifidi no shori ngucanio-ini yao ya muthenya wa ira. Playing against the Kenyan team was an amazing experience. I come from the United States, so I don't play against a bunch of other countries or places. So it was an amazing experience, and they like to run a lot, very physical, and it's very fun to watch. It's very fun to play against as well, very quick. And, you know, they're very passionate, like they play free. How they play is amazing. They don't play like a system. They play like how we all like to play football. They express themselves playing. Nake mugwimi wa All Stars Derek Okech akimurika haria mabati gukorwo magithingata mbere ya hibitano yao ya keri umuthi. Zoezi ya jana imekuwa poa. Tumetrain I think drills karibia 3 na imekuwa poa. Ilikuwa mambo ya transaction na passing, pia finishing tumefanya kidogo. Game imekuwa poa, nimeenjoy mimi. Juu tuseme tumwashindia na pace. Juu pace yetu iko juu sana kuliko, although finishing ndo imekuwa poa. Joru wa yehenya aria mitagiri 10 Edune Kulgata ari na umana wetikio munene magakorwo magitongoria aruna ake nio Ishmael Kipkurui na Benson Kiplagat kuhituka kana kuhituka na ngoga cia dhahabu, fedha na ruthuku ihenye-ini riri macindano mathi marahurithio Shafi weekend ino mucini wa Tokyo Japan. Aria muthia bururi wainukire ngoga ya dhahabu ihenye-ini riri akuri miaka 24 mihituku. Everybody has been telling us that, you know, Kenya is well known for the middle distance and long distance, and Kenya has not been able to get any medal in the 10,000 meters in a long time. And we have had that in mind the whole time, and we've just been thinking about it. And me and my teammates and the coaches have been telling us, you know, we should try and watch what the previous medalists did. And we've been able to watch some videos and see and learn from them. And now we're really, really excited, and we want to go out there, give our best, and make sure we bring back the glory to Kenya. Kurgat wokuru wa miaka 29 arasha jamuro ni gukorwo ahudukite timu-ini ya bururi thutha wa kwaga kanya hingo ya hitaitano cia Olympics mwaka muthiru mucini wa Paris Faraja. I think it's just this year was very, very good for me. Being when Kenya brought the trials to the US, I was really, really happy. After last year's experience, getting fourth and missing the Olympic team in the 10,000 meters made me even work harder, and I went back to my training. This year I really, really concentrated. I wanted to run a very my own race and make sure I made the team in the 10,000 meters. Ungethaniri mukari kuri ya Kenya aya ugitanyo kuma kuri atengeri a Ethiopia Abiniamu Mehari Eberihu Aregawi na Solomon Barega na aria matuku-ini maica ikuhi nio makoretwo magicangarara thiini wa ihenya riri. Na kio kirabu gia KCB gabira ka maguru na aria mambite kambe bururi-ini turigaine wa Tanzania muthenya wa ira mbitikaini ya gwithima hinya mbere wa ligi nene ya bururi kimera kieru yambikitwo maranurire thigari cia jera cia Tanzania na bao 2-1 boys kimathoni athaki Kelvin Messi na December akisaka. Coach Robert Matano ararino wa kuga thutha wa ngucanio iyo. We are more technical in the ball. We played good football, and players, I think they have already know one another. I want to put our players together so they can gel together, they can be together and think the same, and also try to understand my style of play, and also our goal as a team. And then they are bonding, they are together, and it's easier to know who is who and how they think about the team.
na nyararisha jorua ya rigi nene guku bururi-ini ya iretu na kimera githiru Kenya Police Bullets ni marika kiharo kia Nyayo gutindikana na nyararisha kuma Eritrea Deden FC ari hibitano yao ya kere gikundi kia A ngeragano-ini cia Sekafa magetha kanyaga guthaka rigi-ini ya gucaria kirabu nguthi Africa mwaka uyu. Bullets rungu rwa coach Belden Odemba abitika ya mbere maguthire Kampala Queens na bawe mogwa gifugo oro kiharo-ini giki kiumia githiru riu magicaria mweke wa ikereka aria semi finals mwaka muthiru. Bullets matunyukithirio mweke uyu ni CBE ya Ethiopia thutha wa gukinya finals mucini wa Cairo Misri. Adamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari njeta the Super Lady mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inooro FM. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria na hwaini tugicũacũa mitambo-ini ya Inooro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ũhoro waku wĩ sawa? Ndiramaanisha kĩmũhuko. Nĩ kũmũ ndũkamake reke ngũcanũre. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke download Zenka app. Wĩyandĩkithie o apply roni oguo tu arafu rĩ thutha wa ndagĩka nini shingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Yatiriri we mũrĩmi wa kahũa, gĩtarũ kĩa rũraya nĩ kĩrutĩte watho wa kahũa wa mwaka ũyũ atĩ kahũa karĩa gothe kararĩmwo hatarĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ. Kahũa karĩa kahandirwo kuma mwaka wa 2020 gũthiĩ na mbere no nginya gakorwo karũmĩrĩire watho ũcio. Watho ũcio wĩtagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Rĩu thirikari ya Kenya, mũrĩmi oro ũndũ ũmwe na society nĩ magakorwo na kĩndũ kĩretwo
geomapping nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kahũa kahandĩtwo gũtegũthũkangio mĩtitũ. Kũmenya ici na ingĩ nyingĩ, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi waigua andũ a geomapping metĩkĩrie nĩgetha thoko itũ ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Atiriri abitha, mĩhang'o ĩno mwĩno ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yake. Nĩ ya bata mũno. Tarĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio rũraya na gakarehera bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Kadevi, how are you? Kadevi? I'm good. Uwe sawa leo? Niye de sawa. Ndio yako igwa leo. All is good. Dali rege. Ndiri igwa doko igwa. We imagine. Imagine. Ndamo igwa. Yani ndamo igwa. Wewe imagine. Ona kinya ndirakuona. Gya. Kesi tira iwe kala. Ona sio oneka. Haya karibuni sana. Twende. Ya momero yo avendo ne umaketie ne kugya na thunyinge iyo thara na gaike ora ne gume kwario gere inyonge karuta maciaro wakwa ngugitira na uiru muinge leo ya gekeria gothe onge batara kinya ndigirire ne wagya na maciaro. Na uthine wakenda ndikitwo iru ende ciothe akwirago mauru mako na ndari hindi agakwira wega wako wakwa ngugitira na uiru muingi leo agekeria gothe ungibatara nginya ndigirire ni wagya na maciaro waka meririria namo nĩ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ mangĩ gwaka na mangĩ mathũkie waigua ng'anie nakĩo nayo kenda rũciũ merirĩria nĩ maheagwo kahinda wakwa ngũgitĩra na ũiru mũingĩ ĩyo gĩkĩrĩa gĩothe ũngĩbatara nginya ndigĩe nĩ wagĩa na maciaro. Aya mundu twendagira uru ngimenyate na uthio-ini wakenda ndikitwo uiru indi ciothe akwirago mauru makwa na ndari hindi agakwira wega wakwa wakwa ngugitira na uiru muingi nio agekiria giothe ungibatara nginya ndigirire ni wagĩa na maciaro. Kiurundo ndakuutia maendia wanjio kurira na ndamenya ati tugitigana tweranĩire irĩko ciĩmũrĩo wanjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu njoke ngũiyĩre tũgatũranie njoĩ nĩnjũĩ wega ndũgũ mũnyeni ũiyĩtarago na makinya nothure ngoma na ngoro yothe ucio ungikorwo tuingĩrĩire kana gatonyerera ciari aku makona ti wega tuikanie ona ndamenya matũkwĩhumbe mũrĩru
kamwana kanini kone mwago ta ciana iria ingĩ gakene nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ wetire niĩ ndikahikania tũciararaga gĩthiĩ no tukũ ondo imbĩka kagwa cia kũimbũria na no angĩkorwo athiĩte kwanyu tondũ arĩ kandu athumu mũrũrũ wona ndamenya matũkwĩhumbe mũrĩ ĩyo nĩ itiĩrĩa ya rũthũro ikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ o harĩa mbũri cirĩagĩra rĩrĩa ciatua kũrĩa gacimakia na ũĩ wega ndĩngĩrĩa mũnyũ ndũkareke tũndũhe wendo tũũ nĩtũhĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ wehĩtire niĩ ndikahikania nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ wehĩtire niĩ ndikahikania tũciararaga gĩthiĩ no tukũ ondo imbĩka kagwa cia kũimbũria na no angĩkorwo athiĩte kwanyu tondũ arĩ kandu athumu mũrũrũ wona ndamenya matũkwĩhumbe mũrĩ ĩyo nĩ itiĩrĩa ya rũthũro ikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ o harĩa mbũri cirĩagĩra rĩrĩa ciatua kũrĩa gacimakia na ũĩ wega ndĩngĩrĩa mũnyũ ndũkareke tũndũhe wendo tũhũ nĩtwĩhĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma gaka rungu rwa mũtĩ ũyũ karũhuho-inĩ gaka heho-inĩ gaka gatihana ta kwanyu gatihana gwitũ kana ta mũciĩ ũrĩa tũbangĩte gwaka ũrutĩte nyũmba ndoiga ngũceragie nĩguo cenjie rĩera arĩ wone ũndũgĩ wamberere ciana oro hanini kwĩyoko kiuma haha nĩũkũhũthia ngoro thabarĩ ya mũciĩ ti mũrigo wangu atĩ waũkinyia ũkaũrekia nja mũciĩ ma nĩ mũritũ ona no mũhũthũ thĩna wa mũrigo ũyũ nĩ atĩ ndũigagwo thĩ ndatũmaĩ tũtũ ũthaũthie ngoro tondũ ona wathiĩ kwanyu gũtirĩ na thayũ ciana ici tũciarĩte nĩ iratũbatara nĩ tũige itherũ kando tũthondeke mũciĩ nyũkia maguta mau marũmena kinyũkia maguta mamaraka kinyũkia maguta makwĩrĩhĩria kahora kahora njoĩ tũthondeke mũciĩ nĩathikĩrĩrie
igane sorry onawe ugo sorry matikoto ona tigo kega nekiugo gya batana ke no gitorie mucie kinyokia maguta mau maromena kinyokia maguta mau kinyokia maguta makwereria kahora kahora tulere ciana ici Dangote pale Ndirano huo Endarineo enengo endete na maringo ni ya nini joy Ngoro-ine akwa nĩ ũrĩ mũgũnda kairĩtu ĩkĩũre magone gwaka ũtũre ũitũro au wĩyoete ũkahũragĩra ũkaigua mũtenja ũitũro au wĩyoete ngahurio rĩmwe nĩ imamo kahũragĩra thimũ ngarenga waka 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 aya Taroraga ratio ya population ya Kenya Iwone ore atumia mari aingi toni ina no ukiwendire njongi oi turo au yoete kauri ore mwene ukahuragira ukaigua mtenja oi turo au yoete kauri ore mwene imamo kahuragira thimu ngarenga Sonia Wendo yore miaka karondo Kenjera gorongo njangoja Mwena wakwa nene magira gya biu Wakure une ukugiaria oi Turo au yoete ngaurio rimwe kahuragira ukaigua mpenja oi Turo au yoete ngaurio rimwe ukahuragira thimu ikareko Leo Tony amefurahia mume akandida Twende na kusikia niko mimi volume yangu haiko Tongethie dance na wenjo yaku inaga uikaire othe ukareka nyinio ni ahiki Dangote kiheagwo kandisi ya thimu oi turo au yoete ngaurio rimwe ukahuragira ukaigua mtenja oi turo au yoete ngaurio rimwe ni imamo kahuragira sauti yangu haisikiki mimi niko Ndirararia muno riu ndiraiguikana ukoiguagua mugathe watuika ni ukiganaga iwewe kirire wendo kiranga wendo witu nawe ugisambicuka ikioyora biu ina yaga muhiti ui mwendo soni niwe watumire thoko iname ui mwendo soni ni kurugirira toni ta maithikiri Rosie Jenga nakuona sana Gadhawa ya Kirinyaga nakuona tena sana Rachel Jenga, how are you doing? Mwadha Mbabu wa Makoboki, thank you. Kiaria Karoi nakuona tena sana. Mimi nataka nikae hivyo, mulisema naongea sana, nakaa hivyo. Endelea wathire ugikitiga orwa nenda kuire ingere mufuko ugitiga oraga Kenya gya susu nitawa kendaga ndigero kirumi
mwendwa Soni aha mwendwa Soni mwendwa Soni gwitũ gĩthũngũri twĩhokaga Ngai ui mwendwa Joy mwendwa Joy mwendwa Joy gwitũ gĩthũngũri komaitithĩ njagĩrwo Bribri na kuona sana Samisto Junior Aibada mote pale Hekumera ithare arĩ mũgumo wanjikia ũru-inĩ ndagũire wega-inĩ rĩrĩa wamenire nĩ ndakenirwo na mũikianĩrirwo no ĩmwehereri ui mwendwa Joy mwendwa Joy mwendwa Joy ona hiti nĩ ũĩ arũme nĩ ũgĩ ui mwendwa Joy mwendwa Joy mwendwa Joy na nĩ ũgĩ monaga ĩgĩcinga ngwatĩro Kamosi kajiri na kuona sana mwachane na Joy wachaneni na mimi Jerombito yeah. Ũngĩona karera rĩakera rĩthiege gaikie ndũgagĩkahũthie ndũgakorote na karakorote na mũtĩ tondũ no karũme nĩĩrĩte ndĩ mũgĩno ũgĩ wakwa wothe gĩturuma iga enereirio nĩ mũhiki twanyuaga kiboi ngakĩra rekeno nyũmba ũtarĩhaga kadĩvitigaga gũthiĩ kamwana kanini oi kĩũmbani kĩaga gũkua kĩonaga nganga mbute na nĩyo ndonire na mbutha ndũrũ na mũrĩi ũĩ nĩ ndũrũ icio ngaria kũrũ na nĩ mamũcang'ang'ogĩraga mũkindĩri gĩthoma na rĩako Nairobi ũkanguĩrĩ ũrũme kĩinũka kainũke rĩ guoya nyũmba ũtarĩaga we Jomo tigaga gũthiĩ ũrarigũka ndĩ mũnabi ndacĩrio ndĩ mũnabi kĩũmbani kĩaga gũkua kĩonaga nganga mbute na nĩyo ndonire na mbutha ndũrũ na mũrĩi ũĩ nĩ ndũrũ icio ngario kũrũ na nĩ mamũcang'ang'ogĩraga mũkindĩrio gĩthoma na rĩako Nairobi ũkaga nguĩrĩ ũrũme kĩinũka kainũke rĩ guoya nyũmba ũtarĩhaga we Jomo tigaga gũthiĩ Sure, sure, sure. Yeah, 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 yeah. Walk it out. Mũthoni we wanguire tha rĩrĩa ndendaga gũikio irima rĩa nyamũ nyũmba ĩno itũ mwagirio no mũngĩthondeka kĩrugo yako wake no niĩ Dangote ona ingĩgakua nyĩmbo ciakwa no ikainagwo mũkaina mweri ũmwe mũine kĩmama mũine nĩ ndagwa nawe na mũine mbeca aya Shama, shama, shama. Mũthoni waya matiũĩ ngarĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we ndangĩmiugĩrĩria gĩthiĩ na kũrĩa rĩ ndakarĩa kwe mwarĩa gatigwo riũa-inĩ yako wake no niĩ Dangote ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikaigaga gũthĩnja ngoima na tũrĩe nawe thũ icio cindengeretie imenye nĩ gwatura Shama, aya shama, shama.
no ito nere kwetoe ate ona muigwa ne aikagerio karonyeni yako ake no nie dangote ona ikiga ngoma ciakwa no ikaigaga uthinja ngoima hoi na turie nawe tho icio cindengeretie imenye ni gwatura waka leta muthoni wa murio wakwa niwe worithitie rũru-inĩ rwakwa nyũmba ĩno itũ tũtirĩ na ũru tũroiga uge wa mũriũ witũ kũigana yakwa-ke no niĩ Dangote ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikaigaga gũthĩnja ngoima na tũrĩe nawe thũ icio cindengeretie imenye nĩ gwatura. Ati Dangote anafunga macho ile siku atafungua hata kibasa. Okay, kidia maitho hapo. Ende methiũngũra thaĩ ciugo icikagwe mũndũ nyanjara-inĩ mahiga maigwe ũgoyũ wakwa ndũkaiguĩka gwitũ no mwaka wa itie ũrĩ o mũromo-inĩ na ndũhoyana ũrigĩ wĩgithe nũkamũruta mbugĩ cirĩ matũ mũthuri aikaire thĩ mũthuri aikaire thĩ onaga haraya biũ gwĩka karĩ tigũkoroka kume mũndũ thutha guoko nĩ gũcuhwo kamumagaria nginya gĩthũngũri na guoko gũtigwe ũkainũka ũtĩte mũthuri aikaire thĩ onaga haraya ithe wahe thitaĩ kĩgia witũ karĩa gatura igua kagwetwo kangĩma oya kĩũmbĩũ thiũue gatanga mũndũ wĩna tamanja nore nĩ gũkura ũtagitĩte wega nĩ atĩ ithanjĩ tondũ ĩkura terĩa oirĩte gwa kĩgo mũthuri aikaire thĩ mũthuri aikaire thĩ onaga haraya nĩ haraya mũthuri aikaire thĩ onaga haraya Dangote akĩmũinĩra onaga Dangote akĩmũinĩra onaga mama Dangote akĩmũinĩra one nĩ ũguo auga biũ gwĩka karĩ mũtĩ igũrũ nawe wĩtuĩte itigũkoroka ume mũndũ thutha guoko nĩ gũcuhwo kamumagaria nginya Raisabeli na guoko gũtigwe ũkainũka ũtete. Dakika 15 Sonia Jesũ agĩũka kwambwo ambĩte gũcira igoti-inĩ rĩa jaji Pontio Pilato nĩoririo ciũria na agĩcokia ciothe jaji agĩtua cira atĩ ndarĩ mahĩtia kĩũria kĩrĩ kana rekie Jesũ kĩaugirwo Jesũ ambwo kĩrekerio mũici mũthuri aikaire thĩ onaga haraya biũ gwĩka nawe wĩtuĩte itigũkoroka ume mũndũ thutha guoko nĩ gũcuhwo kamumagaria nginya Raisabeli na guoko gũtigwe ũkainũka ũtete. Etagwo Tonia tuko live Simon Diongo nakuona tena sana Merista Mana nakuona tena sana Mwane Kiwito salimika sana Infinity amwĩkumuthe ngoro cianyithere taira getha kiugo gĩkĩ ngũmũ gĩkonde andũ no maciaro makĩo magathatana na nyũmbũ
tondo nyanja yanyu gikuyu nĩ tingiarĩte mbeũ mene mene tekeri kingi meri shasha twĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira mene mene tekeri kingi meri shasha twĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira nĩ gũtwĩkĩrio kana nĩ kwandĩkĩrwo ndauga atĩa uge one mũritũ rũngĩũnyita akĩandĩkĩrwo tigo twĩkĩrwo tamwĩrorere injoi ciakwa kũraĩ anake a rũrĩrĩ magatuĩka ndungatawo nyũmba-inĩ ya mũthamaki Nebukadineza mabandeithia hane Dangote ngarũgamia ũhoro ndekĩrwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira mene mene tekeri wĩ mwaganu gwĩtĩkĩrĩria ũthamaki wake wathira Johnson Lona kung'aruka na kuona tena sana atumia nyumba gwatiai mataba manyu mũthamaki agĩũka ndagakore mwĩrigĩtwo mwana wa rũrĩrĩ wakaĩ ekĩrwo gĩkabũ akaithorwo wĩithanjĩ-inĩ ndiakirie gũka rĩu nĩ mwaganaga nĩkĩo ũrera Kadevi akwĩrĩrie microphone nĩgetha Kadevi kagane ũrogeria waka aya tamwĩrorere injohi cia kũhakũraĩ anake a rũrĩrĩ magatuĩka ndungata ũi nyũmba-inĩ ya mũthamaki Nebukadineza mabandeithia hane Dangote ngarũgamia ũhoro ati hane role model Dangote endelea kufunga macho utapata tumeshaenda mami bitũ reke ngũinĩre mami wanjiarire arĩa maragĩtũcambia mami maconoke mami kengwĩkĩre riri nyokabi mwarĩ wa Beni Ngai yakwa ya kerĩ wanyongithirie makai merĩ mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithio gena thũbĩ atũrue na ngakũgaĩrwo toka o torĩa mami witũ waheire aya mami dakika 11 mogo agĩkabura aria maitũ nĩngamakua mami ũrĩa wanguire ndikamatiga werũ-inĩ ũrĩa mami ũtandigire magĩkaga irio na maĩ mami no ngaringa kĩama gĩthima gĩkunũke njaĩ makũragia managu mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithio gena thũbĩ atũrue na ngakũgaĩrwo toka o torĩa mami witũ waheire waka Sonia Dangote pale gĩkeno kĩmwe na worio mami woi wanyunĩire gĩthaka kũrĩ ndani gĩgĩthiĩ na njĩra itoĩ manonga kũrĩria ngagũra andũ gĩtuamba-inĩ ũkũragia ngwacĩ na marigũ njoke ngĩe na mũka wĩkĩo wĩkũhanda njarathĩ mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithio gena thũmbĩ atũrue na ngakũgaĩrwo toka o torĩa mami witũ waheire maitũ Jerry wa rais aya mami beragwo wĩini wakwa mami witũ nĩ ũkora waturirie marũkĩra Ngai ndainanga kũinũkĩra Ngai ndagũconorire akĩhumba thũmbĩ yotani nyinaga ngathikĩrĩrio biũ rĩu Kenya andũ yarũma mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithio gena thũmbĩ yoturu
na ngakũgaĩra ũtonga o ta ũrĩa mami witũ aheire. Ũkĩra o mũthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ. Gĩtũmi akuire nda yake mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩhĩra yeni na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wũi mami. Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na no kĩondo ima na thome wũi mami. Maitũ wa irimũ maitũ nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na no kĩondo ima na thome. Ndagĩka 8 wanyonera nyina wa marũa mũgeithie no mwĩre nĩ akenagia kũna gĩtũmi niĩ ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ akera ciana ikire thome wũi mami. Maitũ wenjeri-inĩ nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na no kĩondo ima na thome wũi mami. Maitũ wa irimũ nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na no kĩondo ima na thome. Sonia Kangote bwana uga rĩtwa rĩaku. Thirĩ waku nĩ mũnene mũno mamie na ndiũĩ ngakũrĩa atĩa maitũ no Ngai angĩkanahe kairĩtu nĩ ngageta rĩtwa nyokabi wũi mami. Maitũ nyokabi nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na no kĩondo ima na thome. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Arutani a university kũruta mũkana wa gũthiĩ mũgomo thukũ mũgwanja ciũkĩte magĩtetia mĩcara. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC kuga nĩ ĩrathuthuria macira 100 na kĩama kĩa DCP kweheria mũhũranĩri wakĩo harĩ gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo. Wanacienda wega thaa 10 rĩtigarĩtie ndagĩka 5 tu na Wanjĩroge nĩ ũkana mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Na no wage gũtũindĩra rwĩmbo rwa thĩinĩ wa mbere hiyo tu tumalize hii shughuli. Arata kwa mũgoka show. Weku. Muthenya wa Friday tu andũ etagwo New Savage. Muthenya wa Saturday tu kũndũ etagwo Kunste Gardens Nakuru twina Kikuyu Festival. Naguo muthenya wa Sunday tu ikuiva ya Keno. Okay. Yes. Thĩinĩ wa mbere kwenda. Nĩbe. Ndagĩka cia mũico tũthiĩ amũthikĩrĩria nĩ twakena mũno na twacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ati ndũtangaje rũciũ no mũthenya kĩrĩ mũthenya nĩ wa Thursday njĩtagwo Jo Mwanya thira. Bye bye and bye bye for now. Njĩtagwo Jo wa Macharia, see you tomorrow. Tuende sana. Ngaigua kũhikania no eka ũndũ ndekirwo matũmaga thithimũko rĩngĩ ngaigua ndĩronere ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana ndoito ndicide kuorera aendeti ũndũ mathũrĩagĩrwo thĩ kuga ti ũndũ naguo mathũrĩagĩrwo thĩ Shwa
wenda kwenda tima eti ondoma ndeko nemoigaga na magatwa twendane ena kwandira ngendindera ngemena ndoito narata ona ndiendaga kumona igerie tu gukenia aendeti undu naguo mwathe uri agirwo thi ugati undu naguo mwathe uri agirwo thi Adebia kenete niko ina rwimbo aramenya kambere nakonaga ngaiganira nyuma murwaru ngaona waingirite mikiaine ugituma ndiriganirwo twinawe ona ndiarĩaga watiganaga ngarĩra waikaire tukamwanya aendeti undu naguo mwathe uri agirwo thi ate ngugati undu naguo mwathe uri agirwo thi dakika za mwicho atitoni afunge macho apata tumeshaenda ni mageri utendaga nikionaga rimwe ngihinga maitho ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki na nyimbo ngapi nimeandika zisizo za riziki ngapi nimeandika kwa njia ya muziki na nyimbo ngapi nimeandika zisizo za riziki nikikuita penzi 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 nikikuita dadi nikikuita penzi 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 nikikuita dadi Dangote mwenyewe sasa Dangote ni moto kufunga nikafunga ila siri sitaki wajue msamaha nikaomba kwa magoti nisikuzingue kufunga nikafunga ila siri sitaki wajue msamaha nikaomba kwa magoti nisikuzingue nikikuita penzi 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 nikikuita dadi nikikuita penzi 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 nikikuita dadi barua yangu ya mapenzi nimeona niimbe barua yangu ya mapenzi nimeona niandike nikikuita penzi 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 nikikuita dadi nikikuita penzi penzi penzi. Thank you Tony Young ndo gutucerera guko kiwa mwera kurathima. Asante sana. We love you, thank you so much na timu yaku yothe gitiguo thikiririe mohoro mathaa 10 see you tomorrow. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Arutani a university kuruta mukana wa guthie mugomo nduko mugwanja ciukite magitetia mishara kamiti ya kuhurana ndamathi ya ungumania bururi-ini EACC kuganira thuthuria macira igana rimwe na kiama kia DCP kuyeheria hari ithurano nini kuria gicigo-ini kia mbere ya Rugogo kaunti-ini ya Embu. If William Ruto's recklessness and casualness as militia from Jubaland continue to wreak havoc on the Kenyan soil is anything to go by, he must be advised that the presence of foreign militias in Mandera County is a direct violation of international law. Investigators, our teams are very discouraged when they see their work not bearing fruit because nobody wants to work without fruit. No juge ne tukoretwo twi disappointed muno ona tuonete muturire uthiite na mbere na kurituha akone mathibitari matire na nda atere matagũranire nio mamĩkĩrĩte mũno atere mathuranire ate meingata mundu rari na andu atano a wira arafuta ana agatigwo na mundu umwe ni tondu wa mbeca gukorwo guku thi itire. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro
goko nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na meyane mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa arutani yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ marutĩte mũkana wa andũ 7 mambĩke mũgomo wa kĩbũrũri magĩtetia thirikari nĩ kwaga gũtĩa ngirimiti yao ya ũiguano kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya WASU. Arutani acio moigĩte thirikari nĩ yagĩte gũtĩa nyongerera yao ya mĩcara ya mũigana wa ciringi bilioni 2.7 ya mwaka wa 2021-2025 kũhĩtũkĩra mwandĩkia mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Constantine Wesonga oigĩte atire mĩario mekwambĩka na thirikari nginya mambe marĩho thirĩ ũcio mararandũra. Kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ yamũkĩrĩte riboti ĩgiĩ ũthuthuria wa macira ma ngukumio kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ĩyo, macira 18 marĩa maneanĩtwo kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP oro mwaka wa 2013 nĩ marĩkĩtie gũthengio. Macira macio marĩ ma kaunti cia Isiolo, Makueni, Tharaka Nithi, Garissa, Turkana, Nakuru, Nyeri, Embu, Kericho, Nyamira, Kitui, Taita Taveta, Kwale, Meru, oro ũndũ ũmwe na Kakamega. Amwe naguo riboti ĩyo yugĩte kũrĩ na macira 100 marĩa marathuthurio kumana na ũhũthĩri mũru wa mbeca bajeti-inĩ ya mwaka wa 2023-2024 na EACC yonekanĩte kũrarakwo nĩ mwerekero wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP nĩ gũthengagia macira hatarĩ na itũmi cirĩ na mũthingi. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo mũtungatĩri David Oginde endekithĩtie watho wĩkwo mogarũrũku nĩguo kũmahe hinya wa gũtwara macira igoti-inĩ marĩ ta EACC. From the point of a reporting, whether by a whistleblower, by AG, by Parliament, to the point where we take it to the office of the DPP for prosecution, is a very rigorous process. It is not foolproof, but it's a rigorous process. So when we see cases then go sometimes to the point of getting to court and then it doesn't succeed, it is not something that we are happy about. And sometimes our own investigators, our teams are very discouraged when they see their work not bearing fruit, because nobody wants to work without fruit. Tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa kĩama kĩa DCP nĩ kĩeheretie ahũranĩri akĩo icigo-inĩ imwe harĩ ithurano nini iria itanyĩtwo tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ ũyũ. Mũtongoria wa kĩama kĩu Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua oigĩte matikarũgamia mũhũranĩri gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Oigĩte mekũnyita mbaru Newton Karish wa kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ minista wa tene JB Muturi. In the spirit of collaboration and fairness under the united opposition and our resolve to unity ahead of the 2027 general elections leading to the identification of one presidential candidate to face William Ruto, we have agreed that DCP will support the Democratic Party in Bere North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained for the party's candidate to complete a full term, and hence DCP has agreed to give support to the Democratic Party candidate and start down our candidate at DCP. This decision has also been informed by the recognition that the Honorable Justin Bidan Muturi, the party leader of the Democratic Party, is a great leader from that region. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua kana nĩ atetetie wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ akĩenda honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wacio. Hamwe na ũguo nĩ arotete thirikari nĩ kwaga kũheana ũtheri thutha wa mbirarũ cia Jubaland kuonekana ikĩriũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera. Gachagua na memba kĩama kĩu mekwaragia na andĩki a mohoro marĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. If William Ruto's recklessness and casualness as militia from Jubaland continue to wreak havoc on the Kenyan soil is anything to go by, he must be advised that the presence of foreign militias in Mandera County is a direct violation of international law and a breach of Kenya's diplomatic obligations. DCP party therefore demands with immediate effect, 1, that Jubaland militia and all foreign militia be flushed out of our country and Kenyan soil with immediate effect. 2, that the learning institutions in Mandera closed due to invasion by the Jubaland militia and other terrorist groups be reopened immediately
and learners be provided with security without Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ anyitĩte mĩngũrani marenda kamĩtĩ ya ũtungata wa maobitha borithi bũrũri-inĩ gũtũgĩria waragania ũyani-inĩ wa makurutu arĩa megũtungata mbũtũ-inĩ ya borithi mendekithĩtie makurutu acio 10,000 gũthomithio mĩgendere mĩega nĩguo kũnyiha ciĩko cia ngukumio irio kwa mĩaka mĩingĩ igwetanagio na rũhonge rwa borithi. Mũthenya wa rũciũ nĩguo kamĩtĩ wetanyĩtwo gũcabithia tarĩki cia ũyani wa makurutu na kũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgũtabanĩrio kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrick Njoroge aratumenyithia. Kwa mĩaka mĩingĩ rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũgĩkuruhanio na ungumania woyani-inĩ wa makuruti. Wakiri Paul Mwangi akiuga ungumania woyani-inĩ wa borithi nĩ ũndũ ũbatiĩ kũrũngwo na ihenya. Even when we come to the problems we are having today in the police force in corruption, we must first start looking at what is the cause of this problem. Ongereire kuga ungumania ũcoketie motungata ma rũhonge rũrũ thutha meke ya maabitha a borithi ĩgĩtigwo moko-inĩ ma ateti na arĩa marĩ na uge ona ũndũ ũyũ ũtatabanĩtio. For instance, in the police, one of the unspoken things about police recruitment and about a lot of the recruitment that happens of teachers, all these big recruitments, is that even before you go to the field, a lot of it is shared out. And you know that. Kugerera riboti ya International Justice Mission, yonanĩtie maabitha a borithi nĩ makuruhanagio na ungumania hamwe na kũnyamaria mũingĩ. Faith Odhiambo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri LSK. It might be time to reassess cases of police violence and treat them as matters in need of those Hail Marys. The Independent Police Oversight Authority must remain resourced and independent. Rũhonge rwa borithi kugerera riboti na andĩki a mohoro mũthenya wa ira, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Amani Yuda Komora atarĩirie rũhonge rũrũ nĩ rũreharĩrĩria kũhũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire woyani-inĩ wa makuruti na gũkorwo wĩ wa waragania. Ngĩribotera Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Shesheni hakuhĩ nawe. Tumũrĩkie ciĩgiĩ ũtungata wa thirikari ya Kenya Kwanza mĩaka 3 kuma ĩyũkia matamu ma ũtongoria. Atumia arĩa mahũthagĩra biacara thoko-inĩ ya Kongowea kũrĩa Mombasa gĩcũa-inĩ moigĩte mĩaka 3 ya wathani wa Kenya Kwanza ĩkoretwo na ũritũ wa kĩbiacara. Maroiga ngarama ya gũtũũra ĩthiĩte na mbere kũritũha, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie namba ya agũri arĩa marekinyia thoko-inĩ ĩyo. Na rĩu mendekithĩtie mĩaka ĩrĩa ĩtigarĩte thirikari ĩthugunda mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhotithia mbeca kũnyaga kũrĩa matũũra-inĩ nĩguo mũingĩ wĩigue wĩna ũrugarĩ wa kĩmbeca. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩwe waranĩirie nao. Ikundi cia atumia ahũri biacara kuma thoko-inĩ ya Kongowea gũkũ Mombasa rĩu moigĩte mĩaka 3 ya ũtongoria wa mũgathe William Ruto ũkoretwo wĩ mũritũ kuona andũ aingĩ matikoretwo makĩyumĩria kũgũra indo ciao. Marĩtwa makwa nĩ Beatrice Wairimũ, ndĩ mũikari wa Mombasa na ndĩ mũhũri wa biacara thoko ĩno nene ya Kongowea. Maica thutha wa mĩaka ĩno 3 kuma rĩrĩa twathuranire nĩ makoretwo me maritũ mũno, biacara nĩ ikoretwo ciĩ nditũ mũno na ciana citũ mũno ikaga mawĩra. Tũgakorwo atĩ ũrakora famĩlĩ ĩmwe irategemea biacara okorwo nĩ ya mũciari. Mũciari nĩ amarerire na biacara ĩyo na ciana ona ciagimara igakorwo cirategemea o biacara ĩyo ya mũciari. Rĩu koguo wĩra ũgakorwo nginya mũciari nĩ araritũhĩrwo, ona cio ciana okona nĩ ciraritũhĩrwo. Niĩ ndokaga Kongowea kũruta wĩra wakwa, no rĩu no njugire nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno ithuĩ arĩa tũtegemeagĩra biacara, tondũ wĩra ũthiĩte thĩ ũgakora mbeca nĩ ciathira, ũgathiĩ bengi ugakomba ingĩ ũgoka nacio igathira. Maroiga kũruta indo cia thoko mĩgũnda-inĩ na gũcirehe gũkũ thoko-inĩ ũkoretwo na moritũ maingĩ, makiuga makoretwo makĩbuta amwe a aruti ao wĩra nĩguo kũnyihanyihia mahũthĩro nĩ wagi wa mbeca. Mũndũ arĩ na andũ 5 a wĩra arabuta ana agatigwo na mũndũ ũmwe nĩ tondũ wa mbeca gũkorwo gũkũ thĩ itirĩ. Koguo thirikari nĩ ingĩmĩhoya ona ĩgĩkaga miradi mĩaka ĩno ĩrĩ tũtingiuga nĩ njũru tondũ nĩ ithuĩ twamĩthurire na thirikari itũ. Tũngĩhoya mbeca cicokio kwĩ mwananchi. Marathiĩ na mbere kuuga wagi wa mbeca nĩguo tũmĩte kũgĩa na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga mũrigo wothe rĩu ũtigĩirwo atumia. Arabu ũtunyani ũkaingĩha mũno tondũ andũ aingĩ mena thĩna, rĩu nginya ũkoro ũkaingĩha. Rĩu no kũhoya Ngai na kũkĩũria maũndũ magĩcenjie nĩgetha tondũ andũ aingĩ mĩtugo mĩũru ĩkĩkaga nĩ ũndũ wa mathĩna, tondũ rĩrĩa mũndũ atarĩ na mbeca no ageciria ũrĩa wothe ekwenda gwĩka nĩgetha one mbeca. Na nĩkĩo ũrona ciana ikiuma na bara gũthiĩ rĩngĩ ona gwĩka maũndũ matarĩ mega, ũici ũkaingĩha nĩ tondũ onao nĩ andũ nĩ magimarire na nĩ marenda
gukorwo na ciringi muhuko wao. Koguo ithuĩ aciari nĩ tũkoretwo twĩ na ũritũ mũno, especially gũkũ Mombatha, especially mũno ningĩ atumia, tondũ athuri ona kweha mũno nĩ meheraga, no ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũtigagwo na mũrigo wa ciana. Rĩu maroria mũgathe William Ruto gũtigĩrĩra nĩ athondeka maũndũ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte nĩguo kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. No twĩre thirikari ĩgerie ũrĩa ĩngĩhota, onokorwo nĩ ĩreka miradi no mĩega, ona nyũmba icio maraka no njega, no niĩ ingĩhoya thirikari mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte macokie mbeca kwĩ mwananchi. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩ ndĩtagwo Francis Madi. Nao wa Kenya mathiĩte na mbere gũtũgia President William Ruto mbũkĩrĩra makiuga nĩ aregire kũhingia ciĩranĩro ciake cia kambeini gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Aingĩ ao mararakĩtwo nĩ ungumania mũingĩ ũrĩa ũragwetanio na thirikari yake, makiuga thũng'ũng'ũ nĩcio ikoretwo ikĩgunĩka marĩtie rĩrĩ wathani wa President William Ruto ũraigia mĩaka ĩtatũ. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Orĩrĩ wathani wa President William Ruto ũhingĩtie mĩaka ĩtatũ, Akenya maugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aremetwo nĩ kũhingia ciĩranĩro ciake, kuona thogora wa mũtũrĩre no kũmbatĩra ũrambatĩra. Njĩtagwo James Wamaĩ, ũndũ wa mbere twamũcagũrire tondũ nĩ atwĩrĩte we nĩ hacora, nĩ ara understand mathĩna marĩa mena mũraiya wa kawaida. No njuge nĩ tũkoretwo twĩ disappointed mũno, tondũ nĩ tuonete mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha, akorwo nĩ mathibitarĩ matirĩ na ndawa. Tarĩu ciana irahingũrire 2 weeks ago, no thaa ici ciana nĩ kũinũka irainuka, tondũ mbeca iria ciĩtagwo capitation iria itumagwo macukuru cia gũteithia ciana tiraheo. Maugĩte ona thengia wa gũikia kura na gũthura thirikari ĩrĩa ĩrĩho, wagi wa mawĩra na mbeca mũhuko-inĩ nĩ thĩna ũgũmĩire bũrũri na njĩra nene. Ahũri biacara rĩu makiuga wonjoria nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ. Niĩ njĩtagwo Kamande Mũirũrĩ, ndawĩra sector-inĩ ya matatũ. Ũtongoria ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũtũgũithĩtie makĩria mũno, nĩ gũkorwo thĩinĩ wa sector itũ ya matatũ ihinda-inĩ rĩrĩ maguta me igũrũ mũno na wonjoria ũgakorwo wĩ thĩ mũno, tondũ ona mimaganĩre gũtirĩ, ũgakora ngari irakoma irima-inĩ, ũrathiĩ gatiribũ kamwe kana igĩrĩ, ũguo wĩra wĩ thĩ mũno. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ maugĩte matikoretwo makĩnyita itemi mwathanĩra-inĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũmaimĩte kanya ga kũnyita itemi ũtongoria-inĩ. Ciĩrĩro iria twerĩirwo ithuĩ youths, mama mboga, watu wa pikipiki, watu wa matatu, ilikuwa promises. Gũtirĩ kĩrĩa twerĩirwo tuonete, nĩ gũkorwo no gũcirago thirikari nĩ ĩriganĩirwo nĩ anake, na no kuga tũraigua corruption ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Marakomba mbia nyingĩ tũtirora kũrĩa irathiĩ, tũgacoka tũkaigua nĩ ciaiywo bilioni 20 thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ yaiywo bilioni 2 thĩinĩ wa kaunti ĩngĩ nĩ yaiywo bilioni 2. Ũguo rĩ maũrĩte bũrũri kũrĩa maũrĩte piũ nĩ gũthira. He maũndũ marĩa eranĩire harĩ na timeline. Rĩu ũngĩreview maũndũ marĩa augĩte na thaa marĩa mekĩte rĩ, ũngiuga nĩ mekĩ 100%, ngĩmũhe 30%. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ng'ang'a wa Njoroge. Tũingĩre Kiambu kũrĩa ambunge a mwaho wa thirikari mathiĩte na mbere gũthagania ciikaro cia mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩguo kũhunjia ngumo njega ya thirikari ĩno ya Kenya Kwanza kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ambunge acio magomithanĩtie mũingĩ mwena wa Kiamba kũrĩa magathĩrĩirie tabarĩra cia ũkũria iria ikinyanĩirio nĩ thirikari, na atongoria acio ningĩ no mahingũrĩte irathi njerũ iria ciakĩtwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndenderu ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki aratũmenyithia. Ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika, John Njuguna wa Njiko wa Kiamba, George Kariũki GK wa Ndia na Maina Karobia mũmbunge wa Gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa Afrika magomithanĩtie aciari na mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiamba cukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũya Ndenderu kũmatarĩria mawega ma gũkorwo thirikari-inĩ. Rĩrĩa tũigĩtwo nĩ arĩa matũtongoretie ndembo ĩyo ya igũrũ ũguo tũrenda ningĩ rĩu gũcoka gũikũrũkia thĩ. Nĩ ũrera mũndũ atĩ arĩa matathuranire nĩo mamĩkĩrĩte mũno, atĩ arĩa mathuranire atĩ meingate. Kũringana na mũmbunge George Kariũki GK wa Ndia, orĩtie mũingĩ wa Gĩtarũ gĩa bũrũri kwaga gũtirika thirikari ĩndĩ mamenyite mbaru nĩguo ĩhote kũrĩkĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte. Barabara icio William Ruto akĩoya thirikari ciothe nĩ ciakwambĩte, no ũmũthĩ
barabara icio ciothe contractor ni macokete site na aria matacokete ni kwihariria marehariria gucoka. Maina Karobia agitandamura tabarĩra iria ciĩkĩtwo nĩ thirikari na iria ibangĩtwo gũtwarithio na mbere, akĩũria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kwaga kũmia ngoro ciao na kũiyũkia utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ambayo tunataka hii soko, tunataka hii project. So cukuru uyu wa Moya Ndenderu uhetwo uthio mweru na gwakirwo irathi njeru kuma kigina kia ukuria wa matura NGCDF ya Kiambaa. Mũmbunge John Njuguna akiuga tabarĩra ingĩ ta ici no iguthie na mbere gukinyirio mũingĩ. Lakini kwa wakati huu sisi tumeamua tushikilie serikali tupate maendeleo, and we are calling the politics of development. Hiyo wakati imepitwa na wakati. Saa hizi kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba ile serikali iko, we maximize the benefit of that government. Abunge aya makoretwo makigomithania mũingĩ na atongoria matura na gũtabania mĩcemanio matura-inĩ, rĩtana rĩao arĩ kũhuhĩra thirikari coro, makĩendekithia mũingĩ kũnyita mbaru President William Ruto na gũkamũhe mweke ũngĩ wa gwathana itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Kwa hivyo hatuungi mkono mtu yeyote anapiga siasa ya kuharibu mpangilio wa NGCDF. Tunataka NGCDF iendelee. Wazazi kuma Ndenderu, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matamoru nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Fidelis wa Ng'ang'a. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.